Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kanya karĩa ndagĩa ga gũthoma na inyuĩ. Na nĩ ndĩanyoteire mũno gũthoma na inyuĩ. Na ndinoka itekũmenya ndoka kanitha wa Korino. Na ndinabanga ũmũthĩ atĩ nĩ ngũthoma na inyuĩ ũmũthĩ. Na ndinabanga ira, ona ndiabangire iyo. Kuma rĩrĩa twaririe na Reverend Prince na akĩnjĩra tũrahingũra kanitha ũmũthĩ, nĩ ndamwĩrire nĩ ngoka. Na ngĩĩra na ngoro yakwa atĩ nĩ ngoka. Ira tũrarĩ na mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, na aranjĩra nĩ wega tũthiĩ nake Marilale ũmũthĩ, tondũ nĩkuo egũthiaga gĩthomo. Ndĩramwĩra nĩ ekũnjĩtĩkĩria njũke thome na Korino, na tondũ nĩ oĩ karũgano gakwa na Korino, anjĩra akorwo ũgĩtĩtwo gwa Korino, kũu nĩ ngwĩtĩkĩria ũgĩthiĩ, nĩgetha mũgathome na Korino. Ũguo nĩ ngatho nyingĩ mũno. Mbere mũno nĩ ngwenda ndĩmũ congratulate mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ mũnene mũrutĩte. Mũtungatĩri ũrĩa watũhunjĩria nĩ agweta auga kũrĩ mawĩra magĩtigarĩte na kũrĩ mawĩra marĩa tũkũruta. No mbere ya tũkinyĩte marĩa tũkũruta, wĩra ũrĩa mũrutĩte nĩ wĩra mũnene mũno, na nĩ wĩra mũthaka mũno, na nĩ kanitha mũthaka mũno, na nĩ kanitha mwega mũno, na nĩ kanitha ũratũheithia gĩtĩo mũno, na nĩ kanitha ũkũgocithia Ngai. Nĩ to ũcio mũtungatĩri witũ auga atĩ Sulaimani akire nyũmba ng'emu ma agĩakĩra Ngai. Ĩno nĩ nyũmba ng'emu ma mwakĩire Ngai, nacio irathimo ciake. Ona itarĩ mũtungatĩri, niĩ nĩ njũĩ kaũndũ. Ndĩ o kaũndũ njũĩ. Atĩ nyũmba yakwa ona ĩkoo ĩ ng'emuma, nyũmba ya gavana ona ĩkoo ĩ ng'emuma, ya Zakari nĩ ng'emuma. Kwanja tũhĩtũkagĩra harĩa bara-inĩ tũkamĩona ũrĩa ĩ njega. No ndĩngĩmũrehera kĩrathimo ta kĩrĩa nyũmba ĩno ya Ngai ĩkũmũrehera. Ũguo Reverend Prince hamwe na timu ĩrĩa yothe mũrutĩte wĩra ũyũ, Ngai witũ amũrathime mũno. Seneta wa kaũntĩ ya Nyandarua ũrĩa mũthure, seneta ũrĩa mũnini mũno bũrũri wa Kenya, nĩ ona wĩra ũrĩa mũrutĩte nĩ wĩra mwega mũno, na nĩ akenio nĩguo, na nĩ ndakena kwa niaba ya Korino othe bũrũri wa Kenya, nĩ ndakena mũno. Niĩ ndiraihanĩirie na Korino. Mbunge ũkoragwo na mũkorino ũmwe mũthure, mũmbunge wa kũrĩa Runyenje wĩtagwo Karemba wa Mũcangi, na mbunge ũkoragwo na athuri erĩ a Korino, ũmwe wĩtagwo Karemba wa Mũcangi, nake ũcio ũngĩ etagwo Kabamethu, tondũ mũtumia wakwa nĩ mũkorino. Guka wao etagwo ithe wa Bethi, na nĩ bishofu mũkorino. Ũguo niĩ ndikĩrehanĩirie na Korino, ndĩ o haha hakuhĩ. Na nĩkĩo gĩtũmire we ndĩmũtũme kanitha gwitũ AIC, na niĩ njũke thome na athoni akwa, nĩgetha maũndũ mathioro wega. Tondũ hihi mahinda nĩ mateng'erete mũno, na mũhunjia nĩ agwetire kiugo kĩega, no ndona no njĩra ya ũgĩ ya gũtwĩra ũmũthĩ mĩario ndĩrerekana kũingĩha. Tondũ hihi rĩrĩa angĩkĩmwĩra nĩ tũkũrĩa irio cia muoyo, na harĩ ona irio ingĩ cia gũkũ thĩ tũharĩrĩirie, tau niĩ hakwa niĩ nĩ hũtire. Ũguo ndĩrona mũndũ akĩaria, ngona mũndũ ũyũ nĩ aragiria, tũgeke atĩa? O ndona aria ngamenya ũyũ nĩ aragiria, tũgeke atĩa? Tũrĩe. Rĩu niĩ ndigũkĩenda gũkorwo atĩ ona niĩ mũrandora mũkagwa mũndũ ũrĩa arĩ twamũheire kura rĩ, ningĩ nĩ arenda gũtwagithia nginya irio. Ũguo ngwenda thiĩ na ihenya mũno. Na niĩ nĩ ndagĩire na kwenda Korino mũno ndĩ mwanake mũnini. Ndĩ kamwana o kanini. Itũra rĩrĩa nyumĩte rĩhunjagio nĩ mũtungatĩri wĩ kĩgongona-inĩ wĩtagwo ithe wa Ngũgĩ. Na mũtumia wake etagwo nyina wa Ngũgĩ, na me haha othe nĩ ndĩramona. Na
rimwe ni ndathire kanitha kwao na mayanko uria etago uria ni mayanko ucio ni mayanko na rimwe ni ndathire kanitha kwao athuri mathinjitira mathinjaga na athuri acio mandora makiona mwanake uyu kindu kiria tungimuhe kimuigane nigetha ndakagia andu ni mutwe wa mburi riu nie ndanagirio mutwe mugima ndiika ndikahi kanini ngithie ngiuria Eu gini dai karago gitu ka hau haria kulino ngiona kana nimagithinjite ringi dai karago gitu ka ngiona kana nimagithinjite ringi uguo ona nyu mugibangite ndeto ni mwakiigwa kiria kigenagia muno ni ngwenda ndimucokerie ngatho ciakwa nyingi muno cia mwanya ni amu ni ndokire na ngimuria muhe wira kwa kumutungata ta seneta wanyu kwa kaunti ya Nyandarua haria twathoma na gavana mutungatiri ucio auga leke jarie ma tondi kwenda kuhenania haria twacemanirie nawe rita ria mbere kuringana na aria maugire ni murahoya wira nie ndakurora ni wakiaririe wega na ngikwenda no ndakurora ndaringithania na aria mwacindanaga nao ngakurora ringi ngamarora ngakurora ngamarora ngakurora ringi ngamarora ngiona either way kana ndo amuracindana nao hari umwe urite njira todo adu amaroneka ni adu mena hinya muno na wi uroneka uri kamundu oro uguo kamundu oro uguo iwe wakaroneka mundu oro uguo gagacoka ngai akongera rangi riu gakaira riu gagacoka kana mundu gagacamirio no todo ngai ndateagira andu mauthi andu anyandaro maraugire mundu amekwenda amatokorie ta seneta wao ni kabamethu mundu uri munini muno seneti ya bururi wa Kenya gutiri mundu muthure andu marathurire munini tani na ni ndo awe ndo cio muranyonirie ndiri ndo ingihota kumuriha ndo ingihota kumuriha naguo ni kumurutira wira ni ndi murutagira wira na hinya wakwa wothe wa ngoro nikio ndathie kiriribi njambagiriria kwaria ndeto cia Nyandarua ngarigiriria na cia Nyandarua ngagua ndo uku matirina mai ngagua ndo uku fataitha ina ngoro na maundu maria mangi tondu cio niguo wira uria muhete ndathie kuria senate wira wakwa mweshimwa Zakari uyu marade hile petition marauga nimekwenda barabarere ya ito ya rugamirio ya kumando nyonje ruguthie kuria gwitagwo ihithe ihitukio na ni ton ni ndakeiro wira ni president wa kurugamira committee ya irugamire ginya nyamu na kuratu ganya mu nicio iragiria twina president sad da muri ona nyamu ni jaritie nacio ton ni ciamani wacio na ni tugite ithuothe bara ikugera ndo nyonje ru kuria nigetha thie ginya nyiri nigetha irio citu cigire na gwa kwendio tondu ni uru muno murimi akarimaga no ndai na gwa kwendia irio ciake mwaigua ngiaria ndeto icio mukanyemenya wira ucio niguo mwaheire na ni nguruta na hinya muno no kaundu karia ingienda kugweta ka muico piu na gaka ndingiconoka tondu mundu ndaconokagira andu ao mweshimwa Zakari nguiä guoya biå wa mä kinya kwao no nginya ärä kå rå ma niä itå ra rä rä a nyumä te na itå ra rä rä na nä ndamwä rä te kuma rä rä a thä ombirwo 1963 gå tirä kwagä a må tongoria wa revo ya kauntä må ikä ria kura nä må ingä mundu wa mbere guikirio kura ni muingi level ya county ni mundu itagwo Kabamethu nie ni muraikirie kura ndi wa mbere na mwathurire na wendo guku guikitio kura archbishop kura ngiri 69 ni andu guku mwajikirie kura ngiri 50 na inyanya mwajikirie kura mukijikirie ukira governor mukijikirie ukira mumbunge mukijikirie ukira umande mukijikirie ukira president guku ni nie ndathurite ona kura iria nyingi muno wega ura ingimwika ni kuririkanagia thirikari ati sub county no turi kuma jabine ginya magumu turi ona farafare mwe arami oyo yaku majabine uthie magumu aria ngimena kuria rugongo no magiko mena gafara kangi ako ni sub county ya kana kofi ya nothi ya makira gafarafara gaku ma engineer guthie na ivasha ikuri gaku ma dida guthie na guthie murungaru ikuri gaku ma haria kwa ngothi gathiruka kanyitana na iriengi na county na sub county iria ingi no githie gitaraga uguo ngimera metikira gabarabara gaitu gakuma kwa haraka goke karangatha gathie kinamba kagie rami na ndarikia kumera uguo ngamera magathoma mathayo ithano na muhari wa gatandatu gukena ni aria maiguanagira tha ni amwe nao ni makaiguirwo mataiguire tha na iguo nigetha tugie na ki ndaki uguo kwari ni ngihititie ndauga tugie na gabarabara ni hititie ndauga maä ma cacumua nä ithuä tå handaga mä tä na nä ithuä tå roraga na maä mothe mathiaga Nairobi twethorwo maä ma gå kå gitå na ithuä tå nyuagerä kamå tengu na hihi no å korwo na seneta wanyu hota gå theå ka ngä ambä rie gwä thamba na maä ma
mamu ferethi no kwa iraga ndo agwitha bana mai madam ikana tiguoi ugo maundu macio muona tukimaria mukamenyana tukumaria tondu guo twagireere ugo kwenda ndikiria hau ngita governor hari kaundu kwenda kuga na atugatiri ni mwatuhoyaire muno na mugitwira na nie ndiriganagirwo ati mukwenda turute wira twi hamwe iyo ni commitment yakwa ta senator wa kaunti ya Nyandarua ati ni ngugeria muno gutigirira ni ngunyitithania kaunti ino itu nigetha andu marute wira me hamwe tondu wira wa Zakari ni wira defined wira wa governor ni wira defined wira wakwa ni wira defined no ri ona wina muhuthu muno wira gatagate ka andu ayothe kai ni kava methui tondu ni wira wakwa ni guthie Nairobi getia besha karehera governor governor akahuthira na ni arikia kuhuthira karwa kare huthira wega ahuthira wega gathie Nairobi gamurehera ingi ndamurehera akahuthira wega ahuthira wega gathie Nairobi gamurehera ingi ndamurehera ingi akahuthira wega ahuthira wega gacoka Nairobi gamwethera ingi ucio nago kire wira muritu kweli acha ucio ni wira murona taka fame thwangire mu kweli acha taruna ni hiri ndirathurirwo na ndini nite mieri itatu ndiraroria ndirona gavana haria arutira wira tihega ofisi yakirwo igitigo ikigigi turaria twi senate turamwethera milioni 121 nigetha age na ofisi njega ona mwathie kuona gavana mukamukora ofisi njega tondu gavana ura twi nake ni gavana muoneki no akihota guthi kumwetha kumwage tondu ndai na ofisi riu gavana milioni 121 ciagiuka wahuthira wega ndona kanyamukangi ningi ngikurehe tondu ucio niguo wira wakwa kaihitwo murathime muno ni ngwenda na gitio giki na ni muthuri mwega nginya wira uria uroneka uremete ni mu itura riri ritu ria Nyandarua tuthiurukiirio ni university kaunti iria ingi ciothe kuma riria thurirwo na ndaninite mieri itatu athondekete task force iria igutigirira ibau iria ciatigire ciahandwo ni gavana uria twaingatire haria twamwira ka university akihanda ibau ati riu tukuheria ibau twambiriria gwaka ndiramwiria onakorwo ni kirathi kimwe kia university gwaka ni tugukorwo tuiguite wega tandu a Nyandarua tondu thabari nene ote o ya Petro yanjirie na ikinya riria aikirie maaini uguo gavana wa kaunti ya Nyandarua seneta wa kaunti ya Nyandarua arugamite thutha waku na egukunyitirira na aguteithie nginya ngai aguteithie nie ndirenda ndimwitire na gitio His Excellency gavana wa kaunti ya Nyandarua Dr. Moses Kiarie Badrisha muthuri mwamure wa kanitha witu YIC umwe wa thuri aria marugamire makinyitana na mutugatiri witu makindugamia giathi ni undu wa gwika uhiki utari wa kanitha ngai amurathi igana hinya umiririe koro uyere kwanira amuthe